ngwatanĩro ya arutani bũrũri-inĩ KUPPET nĩ ĩhĩtĩte gũthararia mathomo guothe bũrũri-inĩ nginyagia thirikari ĩkinyanĩrie ikereka rĩa kerĩ ya marĩhi marĩa yeranĩire mwaka-inĩ wa 2022 na mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto mwandĩki mũkaru wa KUPPET kaunti-inĩ ya Nyeri Francis wa Njohia akĩũria aciari othe gũikara na arutwo mĩciĩ-inĩ kuona gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkuo ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere gũkũ akiuga maratanya arutani makĩria ma 1,000 nĩmekũnyita itemi thĩinĩ wa mũgomo ũyũ wa Njohi akiuga atĩa mamwe ma makaya mao nĩ kĩgĩna kĩrĩa mararengwo kĩa insurance gũkorwo ĩkĩnengerwo kũrĩ rũhonge rwa ũrigitani ũndũ ũmwe na maruta mangĩ marĩa makoretwo makĩrengwo nĩ honge cia ũigithia iria makoragwo nacio Jitu wakura lezie kwa bika mugomo mudhinya wa juma tatuwa Tariki mirogo ni idadatu mwuri wa kanana Arutani rugurua gotene ya KUPPET Ni matafanilie mugomo Make itaguzerali madhomo guwode furuline Gigiari ya dhirikari ego kini kirekari ya kerie Lea mari himare mera neire Mwaka inu wa girigire na mirogo ne gire Arutani ya makirurugana ishigo itiganete siya furulie Omaikini ya dhirikari na mwaka ema ikuwe Kaunti ni ya Nyeri, magitogo ni mwadi kimunene wa KUPPET kaunti ni ya Nyeri Francis wa Njohi akĩũria aciari othe gũikara na arutwo mĩciĩ-inĩ makiuga gũtirĩ na ũndũ ona ũrĩkũ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere gũkũ makiuga maratanya arutani makĩria ma 1,000 nĩ makũnyita itemi thĩinĩ wa mũgomo ũyũ oho wa Njohi akiuga mamwe ma makaya mao nĩ kĩgĩna kĩrĩa marengagwo kĩa insurance gũkorwo gĩkĩneanwo kũrĩ honge cia ũrigitani ũndũ ũmwe na maruta mangĩ makoretwo makĩrengwa nĩ honge cia ũigithia iria makoragwo nacio hiyo nĩ yarĩrĩirio last year na tũkĩheo tũbeca twarĩ tũnini mũno no tũbeca tũu twagayanirio maita merĩ twagayanio maita merĩ twaheirwo obici ya mbere last year obici ya kerĩ na nĩho arimũ mangĩronire kanyamũ gũtirĩ kĩndũ kĩrokire na nĩ matwĩrĩire last week national executive body tũmathiĩ gũcemania atĩ mbeca icio nĩ igũkorwo irĩhĩtwo by Friday no marĩ o maheni tondũ mbeca icio gũtirĩ iheanĩtwo na gũtirĩ mwarimũ mũhe kĩndũ nĩ tũkoretwo na data ĩyo na tũkamahe tũkamonia arimũ acio othe 133 nĩ mastagnatĩte no nĩ tũrauga no mwaka mapromotwo Ona ũkũrĩ ũguo ngwatanĩro ya North kaunti-inĩ ya Nyeri matongoretio nĩ mwandĩki mũnene Mathenge wa Njaua nĩ morĩtie KUPPET kũhe thirikari kanya ga gwetha mbeca cia kũmarĩha kuona nĩ meranĩire kũhingia makaya mao kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani TSA gũkũ akiuga KUPPET ndĩrĩ na ũhoti wa gũthararia mathomo kuona matirĩ na ũhoti na tondũ nĩ mapromisĩte kũrĩhana na makũrĩhana mũcara wa mũcoro kwoguo tũhe thirikari gataimu kanini nĩgetha ĩriorganize wega ĩthondeke budget yao na tondũ arutani aya nĩ yao in fact arutani ti aitĩ tu tondũ arutani maandĩkwo tũtirauga nĩgetha moke matũteithie bana nĩgetha mahote gũteithia ciana cia bũrũri ihote gũthoma wega mũbumo ũyũ wa CBC nĩ thirikari yareheire na ũtarĩ na arutani ndĩngĩ ndũngĩthomeka Ona kaunti-inĩ ya Kirinyaga matongoretio mwandĩki mũnene Njogu Mbũĩ kĩama gĩkĩ kiugĩte arutani matiracokereria wĩra ongĩagia thirikari ĩtĩkĩre ũiguano wao wa mwaka wa 2020 arĩa mathire kũnyua cai kuo ndiũĩ nĩ arĩkũ no ithuĩ tũroiga atĩrĩ ta kĩama kĩa arutani a secondary hakuna kũbunza mpaka secretary general aseme Now return the labor. We are withdrawing the labor officially. Nikotoiga. Nimwetekera. Maudu tamaya makianika ginyagia kaunti etashia Kiambu. Tumechoka na kudanganywa. Tumetengewa sana. Tujengwe sasa. Tujengwe sasa. So maombi yetu ni watimize malengo yao mengine yote ambayo tunazungumzia pia walimu 130,000 walifanya interview wote wakaenda kule walienda lakini hakuna kati yao ambaye alipatiwa hiyo promotion and the like so tungeomba sana serikali watuelezee mbona wanaita watu interview na watuambie ni upungufu gani hawa walimu wako nao mbona hawakuwapatia hizo vyeo wale tuko ground tunaona kabisa hakuna masomo yanaendelea kule JSS Ni ukweli mjue vizuri sana wazazi na Kenya mzima. Tunaelekea 2025 next year. Hatutakuwa na kidato cha kwanza. Hawa watu wanatuambia wanataka kujenga madarasa na wanataka kujenga madarasa kule mashule ya primary school na
kabisa na ukweli madarasa secondary school yatakuwa free. Wanaanza kutafuta pesa za kwenda kujenga laboratories in primary school where the laboratories will be free in secondary school. To the parents, we are telling you loud and clear. We want you to remain with your children in your homes. Don't take them to school. The government has intention of increasing the school fees. Do you have the money? We are helping you to recall this money. Adeni Hajitin TV, itawitoga. What do you mean?